na tuko mwako muturi nigetha ukahota kugacira maundu-ini maria ureka na ukamenya ati gutire handu utangima no ume handu haraihu nigetha ucoke ukinya haria wendaga gukinya. Ririkana ati andu ethĩ thikũ ici marenda kwandĩkwo mawĩra, kandĩkwo wĩra kũndũ kwĩna gathuti, kũndũ arekĩra thuti na tai, no ũcio tiguo mũico. Kwĩna maũndũ mangĩ maingĩ mũno mũndũ angĩka na atuĩke wa kũgacĩra. No hote nginya kũgacĩra nginya ũikũrũke kũrĩa gĩcũa-inĩ nakuo ũhote kwonjorithia, tondũ andũ aingĩ maraigaga nĩmetigĩra gũikũrũkia indo cia kũrĩa mwena wa Mombatha. Maũndũ macio mothe mũtugo tukĩarĩrĩria, twĩna njamba njĩra ĩtagwo Anthony Mũrĩithi, reke tũmenyithie ũgeni gũkũ thĩinĩ wa studio. Bwana Mũrĩithi kũhana atĩa? Nĩ kwega biũ. Ũroneka wĩ mũnini na nĩngwenda kũmenya atĩrĩrĩ, airĩtu nĩo tũragia mĩaka makarega gũtĩra nĩkwĩtigĩra gũtĩra mĩaka yaku tũtanamba gũkũmenya makĩria. Reke njuge nĩ challenge ngoraga maita maingĩ kũndũ guothe ingĩthiĩ, andũ aingĩ nĩmanjĩraga na wakioneka wĩ kĩmwana kĩnini, no nĩma ndĩ kĩmwana tondũ ndĩ na mĩaka 27, mweri wa 10 rĩrĩa ũgũkinya mĩaka 28, koguo ndio kĩmwana. No ũratirithia? No ndĩratirithia o kahori. Aya muga kahori kociarĩirwo gũtondeka kahori. Okay, niĩ njiarĩirwo mwena wa Timau. Timau nĩ hakuhĩ na Nanyuki, na ngakĩrererwo mwena ũcio, ngacoka ngagĩthomera Othaya, kuma Othaya boys rĩu cukuru yetagwo Kĩhome. Kuma kũu ngĩcoka ngĩthiĩ rĩu Mombatha college kũrĩa, na ngĩrĩkia college na ngĩkĩanjĩrĩria wĩra kũrĩa, no kuo ndũraga nginya mũthenya ũmũthĩ. Thaa ici nĩkĩ ũreka? Thaa ici ngoragwo ngĩka ũhoro wa gwaka nyũmba ciĩtagwo budget homes. Nyũmba ici nĩ twendagia between mirioni 1 na mirioni 4, koguo target itũ nĩ imwana na andũ arĩa mena kĩndũ twĩtaga low income earners, na nĩguo wĩra ndutaga thaa ici wa gwaka nyũmba na guteithia andu aria twitaga middle class na low income earners, aria urakora imwana nyingi nio cirĩ thaa ici, ira cirona mawĩra cigakianjia kwonjorithio kahori, nio cirĩ, koguo nĩguo wĩra ndutaga wa kumake sure ni mona kanyũmba ni mahota kwonjorithia. Na thaa ici twĩna kĩrĩa nyũmba kũrĩa Mombatha na nĩ tũrokire Ruiru Nairobi. Reke njuke haha ũhoro wa andũ anini gwĩtigĩra kũingĩra biacara-inĩ nene. Biacara ĩno ya budget home nĩ biacara nene, na ĩroneka ĩ mũndũ mũnini. Wetĩkĩria atĩa gwĩtĩkĩra kũingĩra biacara-inĩ ta ici cia na nĩ ĩroneka nĩ biacara cia mbeca nyingĩ? Reke njuge ũndũ wothe wanjagia na ikinya rĩmwe, na ũngĩkĩenda thĩna mũnene thikũ ici nĩ imwana tũrenda gũkĩanjĩrĩria na ũndũ mũnene, na ningĩ torĩa athũngũ magĩkiugaga dreams are valid, na ũngĩhota gũkĩũhũra na mbara nĩ tondũ wa your dreams kana iroto, nĩ ũkũhota gũkinyanĩria. Koguo gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire tũingĩre industry ĩno ya ũhoro wa nyũmba cia budget homes nĩ kuona nyũmba iria cirendio thoko-inĩ kana in real estate nginya froti, ugakora andu aria mari kuo indo iria marendia ni indo cia goro muno, na tugigikara thi na andu angi tugikĩũrania andu anini na andu aria maranjia kwĩhota thĩinĩ wa society ni atĩa mangĩhota gũtuĩka part ya real estate investment. Na ndĩke mwana na timu iria ngoragwo nayo yothe nĩ imwana, tugĩkĩona basi reke tũingĩre tũhote gũteithia imwana iria ingĩ cihote gũkĩonjorithia na kũingĩra thĩinĩ wa real estate, magĩkĩone tũburoti, magĩkĩone tũnyũmba, nĩ tondũ andũ aingĩ moĩ kuona kanyũmba no nginya ũkorwo ũrĩ mũthuri, gũkorwo na gaburoti no nginya ũkorwo ũrĩ mũthuri, na perception ĩyo nĩyo tũrenda gũkĩruta hau. Imwana cimenye onacio no gũkorwo na gataitũ gaku ũmũthĩ, no gũkorwo na kanyũmba gaku ũmũthĩ, nĩ gĩketha ũgĩkiume nginya kwa maitũ, ũtige gũikara harĩa ha maitũ. Kũrĩa Mombatha ndiora gũthiaga kĩrĩa ũkenda kũigĩrĩra tarugo kugura mũgũnda kana kugura ona kanyũmba, mũndũ anjagĩrĩria ha? Nĩ kũrĩ mathĩna, nĩ kũrĩ challenges, nĩ kũrĩ maũndũ mũndũ endagwo no nginya ũtarĩ wa kũu Mombatha? Reke njuge gũtirĩ kũgũra mũgũnda Mombatha kana kũgũra nyũmba Mombatha no ta ũrĩa ũngĩgũra any other part ya bũrũri ũyũ. Koguo gũtirĩ ũhoro wa we nĩ mũndũ wa kuma nja no nginya wambe wĩke ũũ, angĩkorwo nĩguo mũndũ ta niĩ ndangĩkorwo kũrĩa.
koguo ni party ya bururi uyu o process iria she followed up mwena uyu ungi wa the other country of our country no cio process kuria Mombatha twikaga ati the same land registrar ikuria no yo iguku mwena uyu wa Nairobi na mienere ngi ya bururi uyu koguo andu ni matige gugicirio wathi Mombatha gukorwo na guoya in fact andu aingi kuma guku kuria gwetagwo bara tugaga bara andu a bara ni ingi kuria Mombatha na nginya ngirora miako mingi na nginya biashara nyingi ni cia andu a bara kuria Mombatha nio manyitiriire nginya economy ya Mombatha koguo mundu wothe ungikorwo mwena wa bara na akoretwo ari no guoya ngithie kuria gicoi-ini kuonjorithia kuo no ndimere perception iyo matigane nayo magigiuke kuria gicoi-ini ni party ya bururi uyu magigiuke tugiake bururi ndenda tendie mwiroreri witu na mundu wothe ratwirorera haha wanjare kuri nyumba ya milioni 1 nginya milioni 4 nyumba igana atia nyumba ino ni kwina 2 bedroom ciina car parking car parking iria twetaga general car park na ni nyumba standard in terms of tariu ino ya kido between 1 million to 1.8 iyo ni nyumba ya kido 596 square feet ni tugikire na nyumba ingi nene still 2 bedroom ciina car park na garden nyumba icio nacio kuri niguo ndirenda tumenye nyumba ino ri iraima o niki kiratuma yumera ithio guo toria njugire ngianjiriria kindu kia mbere ngoro itu kana ira twitaga mission itu ni ku make sure mwananchi wa kawaida na imwana na atimia ni makiota kuonjorithia koguo kiu ni kindu kia mbere riu tugioka hau tuka make sure profit citu ari nyumba ni ka profit kanini muno nigetha tugikiotithie andu kunyita nyumba. Very good. Tareke uhoro wa andu ethi na kugeria kuonjorithia andu ethi ukona mundu araiga arenda andikwo wira andikwo wira ri niguo kuona mbeca aige handu cikinta milioni 2 niguo gathi kugura nyumba kana ndari na kindu kingi nakio ndari na uhoti ungi wa guhota gukagia nyumba tondu andu ingi uhoro wa real estate koretwo ari kindu kinene muno kuri mundu tari na mbeca na aria maroya mbeca nini na nyumba ici ugo irako icio muratira cia budget home andu ingi ni maretigira mundu ekwanjiriria ha mundu njagiriria taha reke njuge ona uhoro uri wa kuonjorithia ari mwana kindu kia mbere ni wakigwetwo uhoro wa imwana gwetera cigikione wira uhoro wa imwana kurikia nginya university cigagikara mucii cietereire kuria ciritwo na marwa manene cigigitwo mundu agiuke na kundu agiuka na gathuti reke njuge mundu ajagiriria o hanini na ngakira imwana citu uria athungu magikiugaga let us accept humble beginning itugitikire kwakinjiriria thabari na ikinya rimwe tutige gukianjiriria thabari urenda wanjiririe thabari na makinya matano o hamwe koguo imwana cingihota kunyitana ni tondu kuonjorithia to nginya ugikionjorithia wiki magikiuga thabari ndaya nima na ugienda gugithie thabari no thi thabari ndaya ndwagithie wiki ni wona nyitana ina andu angi koguo imwana iria cigikianjitie gukiona tufia tunini magiota gukirora mone in terms of investment matigukota ku invest uri ta wiki no mukinyitana ka grupu ka andu atano o mundu akirute kiria arakiona kinini mugakinyitaga floti kana mugakinyita kanyumba na kanyumba kau gakamuteithia kuonjorithia o toria muragithie na hau nio mugukorani mwanyitana na mwakigia hinya na mundu riu agakiota kurugama ari wiki koguo imwana cingiona citikota matikota kuonjorithia ari wiki no makinyitane ta grupu ni tondu nginya ni tuteithagia group na nginya kambuni nyingi tha ici ni cira accept kiria twitaga self help group ni turakiona nginya
thirikari na a lot of initiatives kuri imwana na atimia koguo imwana ni cio advantage iyo cinyitane na to group tunini na through that makuhota gukionjorithia ginya ari real estate na kejuge for ni wega gukia na practical examples taishi ugirora kindu ta what we call youth enterprise fund ni marakia imwana bia imwana cikinyitanite imwana ta ithano cigakorwo cina structure njega cigakorwo ni cireka ka biashara okara ciragika ni marakihota gukomahe bia imwana ici no cikinyitana na cio he bia icio cikiote ku invest in real estate koguo ni imwana ni citige guikara micii na horo wa real estate riri tuge kure moda bwana muri ithiri andu kine marecikira makaiga atiriri indo ni cia indo industry no hana ta guthirira thira nyamu ni ta bubble ya kubust kana ni gutulika ni uko advice kana no utare mundu mwithitha icio na kuma miaka tio winayo aigirire bia ciake kwa real estate reke njuge perception kana ugi uria akirwo tha ici kwina bubble iroka thiini wa real estate in Kenya reke njuge according to my own analysis ni maheni uria kwanikite andu developers araigi maingirire thiini wa real estate makiri ogu target what we call the high end market kana target andu aria mena bia nyingi no ongirora tatha ici like in vision 2030 twakiariririo horo wa housing sector ta sector imwe iria irenda na ginya thirikari iragipushi muno nigetha manyumba makiote gwakwo ni tondu population nyitu ndiri na manyumba ongirora andu aingi matiri na migunda koguo ni marenda kuguni migunda reke njuge ongirora riu uhoro wa kindu kira twitaga budget sector kwina demand nene na gukwe practical example ugitikira na mwena riu tani wira uria ndutaga ndajiriye uhoro wa gwaka nyumba mwaka wa 2014 na kuma mwaka wa 2014 ginya umuthi ni twotete kuma one estate to 13 estates iria cie fully booked na imwe ni njake na andu makaigira iria ingi metereire nyumba ici cirike koguo angikorwo kwina babu ndigwiciria within a span of 2 years no ukiote ku expand kuma imwe ginya 13 koguo uria kuri ni kumanisha nyumba demand irikiriho no riu onjorithia reingi ni maregire kuingira mwena uyu wa mwananchi wa kawaida magigithie mwena wa iguru na nithwe gap iyo ni otwonire na no ukiuga reke tuke tuteithia andu aitu haya me hathi magikiote kuingira koguo is just a perception haya na tarure faigi ni iragwithirie joherere mundu ya roni joherere mundu interest ya maroni ni iragwithirio undu uyu ni uguteithia real estate gukura kana ugu andu turera gwa andu angi makiuga riu turenda turakuria we tondu we thoko-ini we mwikuria mashinani ni murona ta undu ucio guteithia gukura kwa real estate industry reke njuge kindu kia mbere ni njuritio kaingi ni andu ingi na ngauga this is the best decision our parliament na ginya wa president yekite kuri akia manyumba kana andu investors na ginya kuri mwananchi wa kawaida na guku wataguteithia muno ni tondu kindu kia mbere bill ino nira otithio oro uria twitaga wa creating a saving culture a saving culture iroka ni tondu ungirora difference mbere ungiraigire bia ciaku kindu kiria uronaga kana return iria uronaga as a interest kumania na bia iria waiga fegi irakoragwo inini muno ungiringithania na interest iria urariyo na oro wa loan koguo kindu kia mbere riu ni tondu tha ici ungiiga bia ciaku ni uramenya ungiiga bia ciaku fegi ni uramenya ni cikuhota gukwe interest njega na interest we guaranteed interest ni uguhota kuona ningi ungirora riu mwena ungi wa uhoro wa uguoya wa andu aya maroya loan andu ingi ugukora tha ici magika investment in real estate madipendaga na kuoya loan in the banks na kaingi andu ni maretigagira ni tondu ukuoya loan rigi woe 18% by the time uroka urarikia mwaka kana miaka iri uigwa fegi ni ya kinya interest ino 26% negociria ndukoretwo na circumstances taisio fururi uyu no tha ici mundu wothe urathie kuoya ka loan mutimia kimwana mundu wothe kana mwonjorithia wothe uroya ni aramenya ndoya loan ruria ngoya rukuhota gukana this particular interest koguo reke njuge it is a very big boost mwena wa real estate ni tondu ginya developer riu tare andu turaka ona ithuĩ ta developers tungithie kuoya loans into banks we are very guaranteed koguo
ginya tukine andu aitu prices ni tukuhota kumane prices tukimenyaga price ino ni prices itagucenjia ni tondu twi guaranteed kuma mwena wa fegi so it is the best deal ever. Haya riu tuikuruke kuria Mombatha. Mombatha ri nituge wajira nyumba imwe ngugura milioni 2 guku twika mathafu na andu aria maraturira meka mathafu na agiko mwe wika mathafu ati wamwira ekugira ciringi milioni 1 no nginya amenye atiriri nyumba ino ikaheki tondu nyumba teno ni mundu ni athie aikuruka kuria Mombatha amigura na turaria riu andu aria maratuthikiriria thaa ici aikuruka Mombatha ekugunika nake na kugura nyumba ino atiangikana ona ndagikara nituge ndagikara Kiambu wajira ngure nyumba ya 1.8 million tani mathafu darita 1.8 million ile nyumba ikaheki in future. Kindu kia mbere reke njuge real estate ndungika decision njuru kuthii mwena wa real estate. The only decision ungika njuru mwena wa real estate ni kwenderio kindu gitari genuine kindu gitari na title kana ukore riu ugikorane na mikorani tondu ni mingi hau nio ungithi wrong but ni tondu kindu giothe kia real estate ta mugunda ta nyumba tita ngari na nikiingira imwana citu citige gutengera mundu anyita kawira ka mbere agagithie gutengera kunyita ngari nene. Real estate ungigura mugunda umuthi kana ugure nyumba umuthi you are guaranteed o muthenya wa hituka value yake ni abata koguo ore uragurire ira tiguo ukwendia rucio kiu ni kindu kia mbere different na kindu ta ngari that ungimiruta showroom uguo thogora wayo ni wagithie thi ginya ungitwika urendia in the next few hours. Ocio ni undu wa mbere riu kwariria uria mundu angiota guteithika in case ungiuka guria gicua-ini twina investors aingi mundu uguraga nyumba ino kana no uke ugure nyumba ino wagura nyumba ino wike kindu twitaga furnished apartments thaici ni wira kana ni wira urakiendu ni andu aingi ni tondu riu ta tuge bwana Githinji aha ni wagiuka kuria gicua-ini gugitubira nini na gwikenia nini ungiuka na mutimia na ciana mwathie mukawa-ini ugukora we ni urariha mutimia ni arakiriha na ciana ni cirariha koguo ni tukoretwo na kindu tureta furnished apartment kuria muguka muoye nyumba imwe as an apartment uikare kure na family yaku kwina privacy njega na iyo ni business ira boom muno koguo mundu wa guku agiuka agure nyumba gicua-ini riria Mombatha no ahuthire nyumba yake ataguthi mukawa-ini na riria atari kuo no agitume arata kuria magakiota kumwe return. Reke ngwe practical example. For example ugioya nyumba ino ya turendia na kindu 1.5 kana 1.8 in some of the estates kuria kungi 1.9 woye nyumba iyo uchoke wike furnished apartment thiini wa mwaka twina thiko 365 nyumba ino no ngiota kumineana thiko 90 hari cio mwaka ari mwaka mugima uneane o muthenya na 10,000 ya mugeni agoka agakoma kiroko agakune 10,000 thiini wa thiko 90 ni 900 nyumba iyo ya uthirwo thiko 90 in 365 days. we riria woka kuria ni wahuthira nyumba iyo ndigwiciria ya andu ngiiga mbia icio na ciote gukwe return teo koguo that means muthenya no utilize tarira twitaga high season mweri wa kana mweri wa kanana na December ni gukaga andu aingi ni gukaga andu aingi kuria gicua-ini na mithenya ino ingi riria gutari kiria no arata ya andu mokaga ta off season especially andu aruti a biashara ni maceraga mieri ino ingi koguo na nyumba iyo ngineana na 5,000 girinya na haria ni ukuona Britania iria ugukorwo nayo mwisho wa mwaka. Ndio kwa mundu na cokia biacara kana mwaka umwe. Ni ugucokia biacara kuna mwaka umwe. Ucio ni undu wa mbere. Kindu gia keri ria twitaga rental. Ugakioya mundu akaingira nyumba yaku agakuriaga mbia mwisho wa mweri. Nyumba ta iria twa imwe cici cia 1.5 kana 1.9 nyumba thaici andu marakomborithania na 15,000 nginya 18,000. Ungika ithabu riu ya mwaka ni ukuona ni mbia cigana urona as a rental. Ni tugukoretwo na andu aingi nao mekaga biacara twendagia riu ta nyimwe na wakwa twendagia nyumba ici ta off plan. Ni off plan maanishaga uragura nyumba kamwira yakitwo ugakigura ugeterera nyumba ino yaku. Ni wona koguo
andu mokaga makagura akagura nyumba ino ria A of plan nyumba ino yari koguo akendia na thogora uri iguru ya na ungirora prices citu nginya ungiuka na kiria valuers value angiuka avalie nyumba iyo value yake ni nene gukira thogora uria uragura koguo no wike biashara ukagura iri off plan nyumba ino yarika ukendia na riu are maraikara gicwaini no woe nyumba ino uikarage ugitige kuria rent andu ethe mwina mathina maingi muno muragerera hindi ria muranjiriria biashara ta ici kwa maundu maingi murakorana namo na ni hingica minene muno turia mathina maya andu ethe maragerera na murageria atia mitigate kana kugerera kuri na mathina maya reke njuge thina uria munene tandu ethi turaki face thaici it is kindu kia mbere ni bureaucratic procedures nyingi ciikirikuo mwena wa thirikari ungikora riu ta registration cia titles woka mwena wa approvals cia development na nyingi ginya kamuiro kinyite na kou ginya imwana ira cirakienda ku register company ciao nigetha makiote kuingira biashara-ini as a registered companies kana groups ugakora kwina process nene na cost nene ya ginya gwika ku register a limited company ucio ni challenge wa mbere imwana nyingi ciraki face orore ogireke njuge ni perception ona tikuma naja kumania na imwana cienyewe that nie de munini bado ndio kimwana koguo maundu mamwe ndingihota gwika no thaici ara bururi uragera na ginya ti bururi ginya the whole world imwana thaici ni ciukirite na gakira imwana citu guku gikoyo-ini na aria angi reke tukire bururi ugiukira ni ngoya imwana tiga kwera imwana cigutongoria rucio mwana ciratongoria umuthi koguo imwana citu perception iyo ya kuona uyu ndingihota gwika ni no heirwo wira tutingiota kunyitana twikio reke twetere tukinye miaka 30 tukinye miaka 40 reke imwana citu cicenjie perception iyo ntondu gutire challenge nene ta challenge ya kumanya na mundu thiini ingo ciothe ungiuga ndingihota ni wahinga meciria maku no ungiota kwira ni nguhota then wahingura meciria maku magwiciria nguhota atia taru Mombatha ni nene muno riko rugo kwina kundu gutigarite mundu angeria gore kindu na hote kuyigira muthitho tondu ogwo watwira rwikurukaga andu aingi muno Mombatha hindi ya thiguku na tutirahota kuhuthira iheci na nigukaga nginya ageni akuma nanja tourism ni irateithia na niguku Mombatha ru kuri mundu angerie ahote kugura kanyumba ne yakire na riu mwena wa Mombatha twina mwena witagwo North Coast North Coast ni mwena uriko ni gwenderera gugitariria ni no amenya andu aingi maiguaga Mombatha no Mombatha is just an island coast region ni nene kuma mwena wa Lamu all the way to Lungalunga border ya Kenya na Tanzania na riu border ya neriko border ya Lungalunga riu south kana south coast na Lamu mwena wa North Coast Mombatha yenyewe lietwa Mombatha ni island riu mwena wa North Coast twina kundu ta Nyali twina kindu ta Bamburi twina kindu ta Mtwapa twina kindu ta Kikambala Kilifi Malindi urorete ogwo ginya ugakinya Lamu waoka mwena wa island ka island kenyewe niko getagwo Mombatha wauma mwena wa South Coast twina mwena ta Likoni wagithie Ndiani all the way ugaikuruka ginya Lungalunga border-ini ena mwena uyu ungiriu uria andu magitaga mwena wa bara ya Mombatha au ne kuma Changamwe ugoka Miritini Mikindani riu wabatitio uto ukite mwena wa Voi area ici tatha ici andu aria marenda gukionjorithia mwena wa Mombatha Mtwapa Bamburi Chanzu mwena wa Nyali ni andu tourist aingi na ni ngwiciria ginya thikiriria itu aria maraturora tha ici na magatuthikiriria maritwa maya ni familia ni tondu mangiuka ni kuo mendaga guka koguo mundu urakienda kuonjorithia oro wa nyumba no arore mwena ucio also ena project nyingi ciragiuka Mombatha riu ta ungirora Lamu twina kindu tureta Lapset project ta ri horo Lapset ire kumuteithia muri tonjorithia mwena ucio wa gicwaini Lapset ni project nene na project
yonetwo ni the whole of East Africa na ginya bururi wothe tha ici ni uramurika Lapset project muno na mwena wa Lamu riu ungirora ta onjorithia ara maragura ginya migunda ta kuria migunda irendio ginya na 300,000 imwana cingihota kugura 200,000 maite kuria kwina port ye migunda riu ikinyitie milioni 1 na kindu na ta tha ici tukiaria the first 3 baths cia port ni cirako na port iria igukorwo port nene muno gukira ginya port iria twinayo Mombasa ungirora tha ici maguta ni turaugire kuma mwaka wa 2017 Kenya ni turaje go export maguta na maguta maya marathondekerwo pipeline kuma all the way to kuma kuria Turkana magoka ginya Lamu koguo mwonjorithia wothe and especially young generation igimera matikaigino Lamu ni kundu gwa guthie ne tondu uria gwikaga real estate uguraga ugeterera ndwetereragirira nigetha ugure uguraga ugeterera koguo mundu wothe urakirora uhoro uyu ningumu advise muno ni arore uhoro wa Lamu kuria kwina migunda very affordable na ginya title ciiko genuine ni njoi ni gukoretwo no uhoro wa problem ya titles kuria Lamu no ni gukiri na onjorithia marakiendia migunda kuria company different mena indo genuine koguo ungiota kwinyitira kanyamu kuria Lamu ni tondu it is the next big thing coming not only in Kenya but the whole of East Africa. Haya, hiyo ni Lapset. Inayo SGR na yagutethia. Leo SGR reke juge ni project ingi nene nayo na nikio ndirauga Mombasa ni kundu gwa guka mwonjorithia wothe na especially mundu urakirora rucio ti mundu urarora umuthi ni oke Mombasa na the whole of Coast region. SGR kindu kia mbere ni kuota movement ya andu na goods ni kuota kuhingura na ningiri along the SGR kuria railway irakiutuka andu aingi riu ni makuota kugura migunda a lot of centers ni cikumira especially kuria kwina stations na ginya riu andu ginya aria mataronjorithio horo wa real estate ni moke riu ni tondu biashara ni cirahinguka otoria we project nene ingiuka ni ukaga na advantage ciayo koguo ni gwe encourage andu aitu especially nyumba ya Mubi makiote kukirora opportunities iria ciriho in this project na menyitire matikajie gutengera riria andu menyiteire na nirio marakianjia kuri indo ciao na ithu nirio turagitengera tha ici ni igore ya gutengerania na indo ici kamwira cithie bei cithiete iguru mundu enyitire kanyamu gake neterere ni mutigakiuragie bururi wa gairwo ri tareke tuka haha ni gukoretwo na andu ingi magiakirwo nyumba mundu agathia agakirwo nyumba uragura nyumba ye njake ungimenya nyumba yaku ni njake wega na ndiyitwo indo kana ndihuthiritwo ni yakitwo ria kwagirire taru ngiuga ni ndoka kugura nyumba gwaku ndagura nyumba ndiku ngimenya thimiti ria yekirirwo ndingimenya indo ciria ciekirwo he undu mundu angiona undu ria nyumba yo yakirwo nigetha amenye kana ni njega no atanayirira mbeca ciake nema no wote kindu kia mbere mundu afatire gwika eka research kindu twitaga search ya title deed ara nyumba iyo ikarire kamwira tukite ari nyumba wambe umenye ara nyumba ikarire ni andu ari safe nduguka rucio kwirwo mugunda uyu ni wakwa kana mugunda uyu ni wa thirikari kiu ni kindu kia mbere kindu gia keri tha ici kwina sheria cia construction that contractor ore oraka no ginya korwa registered engineer ore orarungamirira mwaka ucio no ginya korwa ni engineer registered andu ara marakiruta wira na kwina body nyingi ta kiria National Construction Authority turi na andu ta NEMA othe marakiuka magakirora project ici koguo kindu kia mbere ni gwika due diligence engineer ore orarora project ino ni tondu no ginya woka project ni akorwa ari hare urore okorwo ni registered ari ma engineer rora project iyo okorwo ni registered rora contractor uraka mwaka ucio kana ni contractor registered ni tondu andu aya mena kindu twitaga insurance ya kurugamirira mwaka ucio that mwaka ucio ungire thina after marriage ya gwaka no wote kumatwara igoti ati ni wakirwo nyumba njuru no riu we ungiaga gwika due diligence ino wakirwo ni mafundi no amathiko ici mundu ni tondu ni agitwikire fundi kuma giki mwana aroka akirwo we akanyumba agage akanyumba kamwire kinyete handu ni igwire kindu kingi ungirora projects nyingi especially ungiota gukorwo kirora riu ta for example tairia ungietikira iria yana na example na ora direka nyumba citu ungiuka ora jugire twakaga off plan koguo customer no agikiote gucera okay arore kuma foundation igikwo
arore nyumba eno ikianjia gwakwo na nginya nyumba yake ikirika koguo ena opportunity yo ya gwika supervision riria oneka ya guka kurora no uchere site ugikingire urore thimiti yaria yagikorwo atia ukirore shumere rekirwo ni shumere fataire gwikirwo. Those are some of the things that you are supposed to do. No kuria andu aria maragura nginya nyumba kundu kungi agakora nyumba ijake na ni ndike kindu kiria ingi mu encourage ni kindu kia mbere oe title akikishe mugunda aria nyumba ikarire ni njega akirore contractors aria maraka na engineers okorwo ni registered kuma hau kamuira igirite nyumba kindu twitaga occupational certificates ukineo uneo kireo ni tondu ni aguka guarantee that county council kana local government ni ikite inspection ya nyumba yo na ekona ni nyumba ifataire guikarwo o make sure marwa maya ni uramona acio ni kire andu aria marakigura nyumba ndiku onokorwo tikuma kuri murithi ni kuma kuri andu angi kana tikuma ari Kenya project ginya ari kambuni ingi kuri anja na ketuke kwa ni kiki mundu angionjorithia mundu mwithi tondu to nyumba tiri mundu angikuruka Mombatha kwenjorithia turakirora ginya mundu mwithi angiteithika atia na ageguneka atia cost yati ongiangiuka gikonde kota kwenjorithia nyumba ini kana wiro-ini wa real estate yati ongiangiorithia ikuruka ku Mombatha riu wa kuri Mombatha reke njuge ni twaragia oro muno wa tourism ni kindu imwana cingiota kurora kwina opportunity nyingi ari thiini wa tourism ni nene kuma mikawa kwina uhoro wa recreation facilities kindu ta mithako enjoyment uri imwana cingiota gwika kwina biashara nyingi imwana cingiota kuingira kwa especially kuria gicua-ini to uhoro wa biashara cia related na tourism kwina biashara cia provision ya irio ya biashara cia provision ya accommodation service provision ni ndamenya imwana cito nyingi ni cithiete cukuru no ciote gukinyita na nginya cikanjia gu provide services ungirora kuria gicua-ini nginya biashara cia ngari na ni biashara nyingi kuria andu marahota gwika imwana no cirore opportunities ici kwina uhoro riu wa transportation na kiria also imwana no ciote kuingira mwena wa transport industry service provision reke njuge is another good industry that imwana ginya itari na bia nyingi ni tondu kindu ta service niwe kwendia uko convince mundu ta githinji kana mundu ta murithi umwire nie njikaga service ino na no hote ku provide koguo imwana citrade uhoro munene nigetha ciote kuingira imwana ciaje ciitikire na cikiote kunyitana tuwamenya thina wa imwana ucio ni cikoragwo na mithako mingi imwana cikinyitana na ciokorwo cie serious ni tondu ginya challenge nene tukoraga na ginya personally ngoraga ni wakora old generation makurora magakuria we no hote ya koguo reke imwana ka opportunity karia waneo onokorwo ni ka opportunity ga kuhata mundu ni agigwita akwira murutaga service ya guthambia maofici wane opportunity yo reke imwana cirute wira ucio in the best way possible nigetha cigiote kuingurira mirango imwana iria ingi ciote gukieo mawira ni tondu ni tukoretwo na challenge imwana ciayo wira ringi wira munini citikuruta wira ucio na all the seriousness it deserves reke the message cigana na he mundu witagwo Isabel Gogi kuma Riruta na reja na plot ku Mombatha ni mu developagira mundu plot yake tanu ingi nguraga plot na kuugwa Mombatha ri no developeru even ni tweka goguo tene no ungirora riu tatha ici magnitude ya project ira twina cio tukiona tutingiota riu gu shift our focus to gwakira andu but we can still not wote gukiruta kumwe services ya guidance ya contractor aya no maguteithie mucori uyu wa nyumba ara twitaga architecture no maguteithie uyu no kiote kuona affordable materials in this way no tuwote guteithania na mwena ucio in terms of guidance no iveta Kenya project ni omwani ntodo torea jugire thaici twina project 13 na go shift focus hiyo ni undu mumu no we can still guide our people makiote gukiona andu makumakira wega andu magimateithia mamote gukorwo na mwako mwega na mwako me guaranteed ndanetado ingiha muthenya wa gatano na muthenya wa gatano koragwo wa kuhe andu mwihoko ngamatho mundu agatugathoma na inyui mugatuthomithia maundu maria mwikite nigetha mukinye nginya hau mundu akinyite ni maundu mariku uthomete maritu ungenda mundu koroni wa moyo ndungiamekire nigetha mundu ria wi haha urenda kwanjiriria toguo wanjitie kana macokere reke njuge kindu kia mbere na ni ngugwetete na ni perception ta mundu munini that no wetereire wone wira
nigetha ukiote gukiona ciringi ugakorwa maita maingi mundu arikia cukuru arakienda guikara mucii agitumaga CV agitumaga ki no ndarenda kwirutira koguo kindu kia mbere twarikia onokorwo ni ira twitaga voluntary work reke tuote ku volunteer ta imwana kindu kingi ni kuhuthira ciringi ire orona in the right way ugakora imwana wona ngiri yaku wona ngiri igire urakienda ringi kugura thimu ire ya goro muno gukira wiciri ore ungi invest ngiri eno ekune ngiri ingi kana ekuongerere igana iguru koguo kindu kia mbere mwena wa making decision on finances ni mistake itagienda imwana iri ingi cieke taruwe nikiwekire ugakora ciringi ira ndona gukira kindu kia mbere ugiciria ore uku invest riu urakienda ukinyite thimu ni tondu ni wakienda ngano gicagi wakienda ukingano tuire turukurore wega koguo finances decisions imwana wanyita ciringi yaku tiga gwiciria ore ukuhuthira in terms ya expenses wiciria ore ungiota ku invest ciringi iyo igikune ciringi ingi that is very key undu ni company what company are you keeping ni tondu tore gukiragwo we average ya andu aria atano ikaranagia nao koguo imwana reke ciote ku associate na the right people ciote ku network na the right people if you network with the poor you will remain poor if you network with the who are doing the society will be who in the win omurenda waidi hale hikango gaikara ku nayo waikara ka ono kama sudagiriria haraihu ni tondu ginya ruitikiro giitika ni ugukoroho koguo kwiriria andu networking reke imwana cimenye guteithika to ginya uteithike ni tondu wa guthie cukuru apart kuma guthie cukuru ucio ni urenda networking na networking yaku ni very important koguo imwana citu reke tutige guikara ndonyo tumire guku hari andu tunyiginyitane na andu mangituteithia andu mangitwe the right advice andu mangituteithia ginya uhoro wa wonjorithia na maundu maingi maisha-ini wana kama unyerekia ukanendereciria ena kiuria wa guikara hau Kamau jambeno ni jamba nini ndauga maundu maria ikite niguo na miaka 27 nikio ndira mucaririe ndiraheirwo namba yake ni mundu ndega nikumucaria oke atuyire thiri ya uria kita nigetha ahote gukinya hau akinyite niguo na thengio muno mureithi hau mbere hau hakuigirira ri ko sawa thank you ena kiuria kuri mundu ngoda kurora SMS ino rare iroke kiuraga na no ni gwendaga umirerie mundu mwethe tondu gatiriri nithie na mbeca icio nyingi cia gwika ate ni ureigira mundu mwethe andu aria ari abawe hinya ukimenyaga mundu wothe uri haria ari anjiriirie aria ari koguo aria uri umuthi ni okungi kuhotithia kunyita rucio na kindu kingireke njuge ta imwana nyingi ni gukora ciumite very humble background tani aha I come from a very humble background ndekwire ndugathumburwo ni ira ni tondu ndungiota gucenjia ira thumburo ni rucio ni tondu rucio no wote gucenjia na rucio rwaku rugucenjia ni uria urahuthira umuthi koguo umuthi uhuthire in the best way possible nigetha wote gucenjia rucio rwaku no uhoro wa ku dwell into the past ugukora uri o haria ni ta ngurwe kiguire ndoro-ini iragaragararia haria riganirwo uhoro wa ira learn lessons na mistakes iria ciekitwo kana accept kuria umite na witikire kuhuthira umuthi in the best way possible ukote gukuingurira mirango ya rucio niguo ingira kimwana giothe kana mundu munini wothe ari na ti andu anini aiki ni gukora ginya old generation ya andu mahuthirire their young age uru ona ogumera eroreri aria mari we hinya onokorwo ni wekire the wrong decisions you can use today kucenjia rucio he undu mwega muno mureithi ungendegwa wagweta ati mundu eyurie muceraga nao mundu ucio muceraga nake ri mitugo yake hana atia ni maundu mariku akwiraga akunyitaga guoko akuroretie nako icio ni ciugo cia bata muno thank you tondu ungiaga kumenya uria muceraga nake na maundu maria moragia nake wota ukora mundu agigwikia irima-ini hindi utigete mundu mwega ungikunyita guoko na kuonereria gacira kega na haria ungithie guteithikira thengi muno mureithi nona andu aya mena kanyamo na andu aya mena indo ndakuba kwirina ukarora niki mekaga nigetha urore niki mareko kayathiri ciao tondu nae ndungigitonga ungiikara kuria thina-ini ungenda gutonga ri no cere na ndia
niguo onere gwaiga ungenda gutonga toceria na gitonga Thank you muno bwana Muriithi nitwakena muno na no turi gwita ringi nigetha uthii gitaragiria andu ethi makiria kumathomithia uhoro wa kuigirira tugita kuigirira uria mundu angioya kindu aigirire mbeca ciake yacoka kumuhe kindu muthenya wa rucio na kamuira ngirikitie no nyende gukira andu aitu especially uhoro wa imwana that is the female the male and the female ona iretu muno imwana ugukora initiative nyingi tha ici cirarora iretu aitu na tukariganirwo ni imwana citu reke njuge society ndingiota kurugama angikorwo mundu rume ndakoya position yake imwana citu nyingi citwikite cia kumi na cigakiriganirwo ni position yao in the society na koguo ginya andu aria mari the media houses na ginya aciari na mundu wothe wina position please I'm calling upon reke tuwe imwana citu hinya reke tukorwo na kiria cia imwana director cia imwana nigetha imwana cikiote kweo inya cinyite their position in the society. Asante sana. Thank you. Ucio ni mwonjoria munini wa kuma kuria mwena wa Mombasa na mba icio nyimuretie ciake ni ngumunenye mutithania nake na ni ngumwira atigire ni akuhurira wewe urenda kuringana na uteithio uria urenda kuma kuri we ni